Kuringana na uthuthuria uria utafanitio ni kambuni ya ungania wa mawoni ya TIFA mweri-ini wa gatano mwaka uyu, Akenya 7 harĩ 10 marauga bururi uthiĩte ũru biũ, erĩ makauga bururi uri njĩra-inĩ njega, ũmwe ataramenya kũrĩa bururi ũrorete. Namba nene ya Akenya maugĩte mathĩna manene marĩa maramathĩnia nĩ kuongerereka kwa magoti, motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gũtharara, ũhagũku wa ũgitĩri, gĩthomo gũthũka, ungumania gatagatĩ ka mangĩ. Hoka nĩ gwĩtĩkia na kwĩhoka honge itiganĩte cia thirikari. Akenya 7 harĩ 10 matirĩ na mwĩhoko na mbunge, 7 harĩ 10 matirĩ na mwĩhoko na rũhonge rwa borithi, 7 harĩ 10 matirehoka President William Ruto, 7 harĩ 10 matirĩ na mwĩhoko na ciama cia ũteti, kamĩtĩ ya IEBC na rũhonge rwa ũcirithania. Igũrũ waguo o ũrĩa kũrakĩa noguo Akenya marate mwĩhoko na thirikari icigo-inĩ cia Mount Kenya, irathĩro wa bũrũri, ithũĩro, Nairobi na Nyanza igĩtongoria na icunjĩ cia 80 na 70. Akenya 8 harĩ 10 maugĩte matirona gĩtũmi gĩa thirikari kuongerera maguta, erĩ tu harĩ 10 makĩnyita mbaru kuongererwo kwa mathogora maya, arĩa marĩ mũgarũ namo maugĩte itũmi ciao nĩ kuongerereka kwa mathogora ma irio, marĩhi ma ngari, ngasi cia kũruga na bithi cia thukuru. Kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya wathani, Akenya 6 harĩ 10 mĩtũrĩre yao ĩthiĩte na mbere na gũthũka, erĩ harĩ 10 mĩtũrĩre yao nĩ ragacĩra, angĩ erĩ harĩ 10 matiũĩ kana nĩ kwagĩra kana nĩ kũhotoma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.